turaria uhoro wa njanjo ino iretwo HPV ya kurigireria cervical cancer na nituthomete maingi nginyagia hau tukinyitie ndereti ino koguo ndukariganirwo no gututigira woni waku thini wa page ya Facebook niyo reke twaranirie. Ndagitari Isaac Mugoya tutaririe side effects tondu o dawa waheo ni hari uria itumaga wuigue thini wa mwiri waku. Side effects cia njanjo ino ni iriku? Wa mbere icio ciothe ciragweteka internet onu tuthomete ri hatiri mai hau. Ni mundu akirite ageciria maundu ma no mwaria tu ihoro wa fact wa njanjo ni atiri wi guthecwo ri woto kuigua hau hathe no mimi ni guthecwo rathecwo ti mundu athecwekaga atia kaigua ruo iyo no ya mbere ukaigua ruo hagacoka ukona hahota kuimba hanini hatunde na wona hatatuniha na ni ndi muheani wa njanjo ndi kuona he kuimba na hatuniha ri kujuga mwathani agocwo toru njanjo ni reka atia ni raruta wira tondu tugire njanjo ni ki no kanyamo karia gekaga atia karehaga murimu koguo mwiri waku no amenya atiriri ha hena thina thigari ciothe igoka ha kuimba ku ni thigari icio cia mwiri waku ciukira hau gwika atia na igoka kurwa niguo mwiri waku uhota guthondeka kindu gitagwo antibody ucoka ukena kindu gitagwo immunity koguo ni uriimba ni ukuigua ruo na ni hari itunda makiria ma hau ri macio mangi maragwetwo ri ti maigi wanjira ati ni ndiraibire ri ngauga atiriri kari oyo uimbaga reke nyone andu angi kani mekaga atia aiko ringi matiraimba ri thina ti dawa we ni wari na ki no wanyita hari kaundu kari haha turamenya ni ki koguo maundu macio magwetetwo ri hatire hangi magwetetwo na aria magwetaga ri reke njugi uguo ri ni aria magwetaga o hindi cio ciothe ka kirio meika makorogo makiona side effect no kiuria ndoria tondu tugituraga okuo tutiri twakiona aikorwo angi ni magwetaga ri no tuge no dawa no tu no ru macio maragwetwo undu wake njugi atiriri kindu gitagwo ki njanjo reke njere na githungu hanini he kindu gitagwo standard quality standard iguru muno ona ukire dawa iriku icige tondu wake njanjo ithondeka iguru mutare na ki murwaru tare murwaru koguo tikienda njanjo ne korona kaundu gakiguhitiria no maria tangihota gwika atia gwithema taru kuigua ruo to no turige gutheca riu andu mamenye njanjo ikiatuka ni kuheanwo kwi muingi ikoragwo iroretwo ikarorwo ona dawa ici tunyuaga cia mari ni cigitiroragwo uguo. Thengio muno ndagitari Newton Boruta tutariria atiriri niki kiratuma guoyo uyu muingi uingirite andu ati andu ni maronja te mwana thecwa konja mwana akahana tarita ni kura tatuthereria hau gutire kaundu ke raithi thiini wa thi yothe handu ya ruma ta kwendia guoya tariu kwira andu njanjo ni irarehe mathina kaundu kau no kaimane na mundu umwe kana andu eri na gatuike muhuhu ugutherema na ihenya muno tondu andu ni maguoyohagio na ihenya muno tariu especially kindu giothe kiraingira thiini wa mwiri tariu na tungirwo kwina vaccine ya kurigireria murimu wa HIV ndiye ni igana magethie guthecwo ona ni mwenyewe no god na haha thutha wa raini nyambe njeterere muthecwo na muikarange meri igana ona nyone kana ni mukurwara njoke na ni njike atia koguo mundu angicoka ige shindano yo na ni irarehe HIV na ni kamirehe thutha wa miaka 10 gutie mundu ungithie guthecwo koguo kwendia guoya ni kaundu ke raithi muno tondu mundu athondeketwo in a way uria mundu ombitwo ni Ngai ati angirwo kaundu ni agiaga na nganja na akagia na mathangania angicoka ongererwo kaundu kau ni mundu urahana tari expert na nguga andu aria marari uhoro wa thina wa njanjo ni andu tungita experts mundu ucio ni agwitikio uhoro uriku no riu ngiuria atiriri Dr. Kide atwira ni mu Catholic na nguga towe mu Catholic tu ginya thirikari iria twi nayo ina andu aingi muno mathomaga kanitha wake wa Catholic atongoria yothe ri kweli matiganeirie mburi maturekererie nigetha turio ni ngari. Thengio muno ndagitari kibe tuhingire ndereti tu ya muthenya wa umuthi ngũigana kuga atiriri turerwo njanjo ino ithondeketwo na tunyamu tou twa murimu ucio koguo ri ona njanjo iria ingiri dalili cia side effects ni iria murimu ucio ungirehe koguo ri ona njanjo ici ingi cia kawaida na inywe mwe mathas na fathers ri ikirehage urugari kwambatira ikirehage kuigua kana kau gukona ni kareo ni mutwe ukona kana kau ni karaharwo dalili iria ri ni itige ku exaggeratewo agikorwo mundu ni ku exaggerate kana ongerere ri ni atuhe
kindu kina facts, figures and statistics, not ku sentimentalize, ti gwika undu wa kuguoyohia. Kendiki na kugo kugitira university nari thigari icio ciathie kuo ri meragwo atiriri mahurire indo ciothe mateke, ona mahurire nguku mateke, ona ni maripire, ona ni mahurire mburi, ona ni marathire ng'ombe. Riu koguo ri process ine ya ati no arehereke squad na no arehe GSU fanya fujo uone acio theri ni marehage reaction ona janjori ni agutuma mwiri witigire no rute thigari cia kurwa na murimu ucio ni ndira recommend. Thengio muno ndagitari Nyathio Kibe na Newton Mburu na Dr. Isaac Mugoya na ageni aria tuma nao thini wa studio. Nenjwe ndereti no ndengithira by the way ona ciuria itingithira ona woni koguo uria tugwikari tuguthie thini wa page ya Facebook mundu watigwo na kiuria mundu watigwo na kaundu angenda kuongerera iguru ria ndereti ino mundu wina kiuria hari ndagitari aria tuma nao thini wa studio nigetha tuthie na mbere na kwaraniria na nigetha tuthie na mbere na kugia no tauku nginyagia hingo enge ndereti to yuma iguru ria HPV vaccine kana human papilloma virus vaccine jajo ino iraheano ya kugiririria cervical cancer nginyagia hingo enge Ngai wa muyo aromurathima njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nere.